Ũrakora hena andũ marani text kũnjĩra pole, no pole ĩyo yumanĩte na rĩrĩ, kwĩna mũndũ ũraposti TikTok na Facebook RIP. Koguo ũrakora mũndũ arani text kũnjĩra atĩ pole nĩ gĩkuũ gĩa Peter. Niĩ ngwenda kuga Peter e muoyo, ũcio ũramũraga amenyerere mũno. No Tondũ nĩ human, nĩ human na Ngai nĩwe wĩ authority ya kuoya kĩrĩa amenyerere You know, yake ndĩkoywo nĩ kũraga ũrĩa ũngĩ. It's good to be very sensitive, especially hĩndĩ no andũ arĩa moĩkaine maũndũ mao nĩ mateng'eraga mũno. Ta rĩu ona mamu wao ona ũmũthĩ nĩguo angĩire courage ya gũka, no ĩrĩa mbere post ĩrĩa acemanirie nayo nĩyo ya RIP, na nĩ akoragwo na pressure na cukari akĩgwo. Alitoka hosi jana. Nona rĩu wana ũngĩ andũ maroka gwĩka mtandao, ndiũĩ kana nĩ gũthekwo kana gwĩkwo atĩa, by the way ti funny. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku no mega. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Rĩu gũkũ ndikuga tũrĩ kũ? Twĩ Kiambu County. Twĩ Kiambu County, andũ moigaga tũtũrambũraga. Augaga tũragwo kũrĩa. Gũkũ nĩ Kiambu County, St Mary's Hospital. Tũkĩte gũcerera mũrata witũ. Mũnene, mũrata witũ na mũrata wa baratha. Na mũrata wa baratha. Augaga nĩwe de facto vice chair. Augaga nĩwe mũnini wa Kamũigwa. Ũgwĩtwo Peter the Miracle Baby. Mena mũtumia wake ũgwĩtwo Caro Katru. Nĩo mainĩte rwĩmbo rũrĩa ngũthi ngũthi. Rwĩragwo wendo wa ngoma. Twacemanĩirie Mathare. Tuona na ngoma igĩthira. Ngoma to nginyagia inyuĩrwo ndawa. Andũ a ngoma nĩ aingĩ. Ngoma igĩthira. Nĩmakũinĩire nyĩmbo mũthemba ũcio. Na ingĩ hũrani. Ũcio ti mũini ũreũkĩrĩria. Nĩ mũini wĩ igũrũ. Mũini matũnganĩte na ngoma rĩ. Na makageithania rĩ. Rĩu marĩirio mbeca cigana Mathare? Gecirie kuona ngoma nĩ ũndũ mũhũthũ. Matoi no nĩ wega. Ngoma ikĩhora makĩrwo irũkai. Karibu sana. It's okay, you can come. Rĩu tũkĩte gũkĩgeithia Karo. Karo nĩ ageithirie ngoma. Karo nĩ ageithirie ngoma. Tĩ ndogo yathirĩire kĩongo kũrĩa. No wega, ithuothe tũrĩ a Ngai. Ithuothe tũrĩ a Ngai. Njiri ĩmwe tũgeithie Karo agĩtũgeithagia, Karo akorwo ambe eciraciria. Ciagwa. Ona hau igua tũtiramwĩhoka mũno. Ndĩ mwana wa Ngai. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno eroreri a tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja na nginyagia customers aitũ a Promito kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ, ngwenda kũmũrehera ngeithi na mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũnyitĩrĩri wanyu na ũrĩa mũthiaga mũnyitanĩte na ithuĩ maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gũka gũkĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Caro, Caro Katru, na mũndũ ũgwĩtwo Peter, toguo tũkũgwetete, Peter the Miracle Baby. Twĩ gũkũ St Mary's Hospital nĩkuo tũkĩte kũmona, nĩ arata aitũ mũno. Peter nĩ vice chairman, augaga nĩwe de facto vice chair wa baratha. Wa baratha, wa baratha, na nĩ mandorĩte tondũ arĩ chairman nĩ Kamũigua. Kamũigua, ĩĩ. Memba rĩ nĩ Njũkĩ. Memba ũngĩ rĩ nĩ master. Njũkĩ wa honeymoon. Honeymoon. Ũrorio honeymoon ũyũ nĩkĩ? Memba ũngĩ rĩ nĩ Ngware. Mũthitima rĩ nake nĩ memba. Rĩu nĩwona Peter aingĩra hau nĩ aihũra. Nĩguo kũrĩ. Tũkĩte nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Peter, ndakoretwo akĩigua wega. Peter nĩ aiguire ũru mwĩrĩ na nĩ athiĩte theatre. Na nĩ njũĩ nĩ ngũririkana mbere ya nakarwa tũgeithĩtie wanandũmĩra ngeithi ciao. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo Peter arĩ mũrwaru. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndakũrehagĩra ngeithi rĩ, Peter arĩ mũrwaru. Peter rĩ, just the other day atanoka kũrwara rĩ, nĩ marendaga tũmakĩre kũrĩa kwa Promito. By the way, mena plot kũrĩa mwena wa Ona Jos. rĩu no megwaka. Ona rĩu no megwaka. Rĩu twaragĩrĩria ũhoro wa ũrĩa tũkwambĩrĩria ma process iyo na kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Mũrimũ ũyũ ũrokire kũ disrupt ũhoro wĩgiĩ wa mwaka ũcio. Niĩ ngĩrĩte customer. Tũtirĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra ũhanĩke tũtambĩte gwa. Ĩĩ. Customer aitũ tũbuatanaga nao Nĩguo. o harĩa mũndũ arĩ. Rĩu twarĩ twake. Tũkoretwo tũgĩcira ũhoro wa nyũmba yao na kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. No rĩu Karo akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũrĩa gwagĩthiĩ na rĩu nĩ ũhoro ũgĩkoretwo nginyagia It is mĩtandao-inĩ. in public domain. Ĩĩ, ũhoro wa Peter gũkorwo atekũigua wega mwĩrĩ na hihi Karo nĩ agũgĩtwĩra no rĩu nĩ agĩthiĩte theatre na he is set to go for theatre for another procedure angĩ no no arathiĩ akĩiguaga wega na akĩhonaga na nĩkĩo tũgĩũkĩte ũmũthĩ ĩ nĩgetha tũgĩake. Baire no tũrĩaka. Gĩaũngĩagia twake. Ĩĩ. Nĩ mokire na tũgĩcira mũno na nĩ meriragĩria mũno procedure tondũ nĩ maiguaga rĩrĩ. By the way, let me tell you, rĩu ũyũ nĩ a perfect example ya ũrĩa tugaga atĩ handũ ha kũrĩhaga mbeca, ta rĩu aya maikaraga manyũmba ma goro ĩ marĩa ma mbeca nyingĩ, handũ ha kũrĩhaga mbeca icio ciothe rĩ, ũke wethe 30%, mbeca icio ũrĩhaga kũu ũkarĩhaga ũikarĩte gwaku na nĩ ũkuona nĩ andũ anini ũguo aya mekũrĩkĩrĩria oro na ihenya mbeca ciao. Ingĩ aya nĩ andũ makĩrathimĩtwo na maũndũ. Tũkũmahoera Ngai nĩ mũrimũ naguo woka mahone na ihenya True, macokerere mawĩra mao ma kawaida True, true. nĩgetha mahote gwakĩrwo nĩ Promito. Ĩĩ. Karo ndũtũgeithie ũhoro waku. Nĩ mwega. Ĩĩ. Ũhoreirie oro ũguo. Akirĩte ũguo. Akirĩte ũguo etereire mwathani. Ino geithie mafans maitũ makĩmenya ũkĩrĩ o kuo na ũkĩrĩ sawa. Niĩ njĩtagwo Karo Katu arĩa matanjũĩ na niĩ ndĩ mũtumia wa Ndĩ mũthuri. Ndetĩkia ndĩrĩ yathira. Ndĩrĩ yathira. Ĩĩ, ngĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ Miracle Baby. Ĩĩ, Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Ndĩ mũtumia wa Miracle Baby. Ĩĩ. Na mwena ndĩthiraga na ihenya ũguo andũ meci. Na andũ maraiga Karitũ atĩ athiĩte mĩeri 6 ĩthire. Ai aca. Ũyũ nĩ mũciĩ rĩ. No kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũigua wega. Ona niĩ ngĩũka kuona ndaragia tawe. Wambirie o. Andũ makorwo na addictions cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Itiganĩte. Ĩĩ. Ngora kamũigua please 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 please. Please, please, please. Eh? Yes, thank you. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona despite in fact tũkoretwo tũgĩbanga nĩ egũka show. No nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩtakĩthirĩte ũguo rĩu mĩhang'o ĩrakĩona. You know, na poleni sana wambe nĩ kũmwĩra pole tondũ mũrimũ tũguo Jimmy oiga ũkoragĩra mũndũ atebangĩte na Ona tondũ maranjĩra. Ĩĩ. Ndaĩte nini kuga mũthuri wauga atĩa? Mũrimũ ũkoraga mũndũ atebangĩte. Aca ũkuĩte ũkwendaga kuga ũndũ ũngĩ. Aca wenda kuga ũndũ nĩ njuaga. Rĩu mũndũ agekorera thĩinĩ wa situation ũguo. Ithuĩ tũtũragio nĩ kwĩrira. Tũtũraga mahoya kũngĩtwo andũ arĩa athingu na ahoreri tũtingiumĩra. Ah, niĩ ndingĩtigwo. Rĩu acio makomba thutha wa andũ arĩa athingu na ahoreri hau nĩho tũkoragwo. tũrĩ. You know, kwĩna mũndũ rĩngĩ ũroria hihi nĩ wega ũtwĩre hihi you know, andũ arĩa makũĩ, you know, makũĩ maiguaga ũkĩina nyĩmbo ta rĩu nĩ sometimes nĩ tũthikagĩrĩria ta rĩu Jimmy nĩ atwĩraga ũhoro wĩgiĩ wendo wa Mathare na kĩ na kĩ ũguo. Before na tũkĩte mũrimũ harĩa ũkinyĩte rĩ, mwahikanirie na Miracle Baby, muonanĩire kũ? Niĩ na tũkĩmenyana ĩ, Niĩ niĩ ndarĩ gangster, nĩ niĩ ndamwendaga na ndoĩ. Hĩ? Twambĩrĩria. Ndwambe ũkinyũkia. Rũgano rwambie na thutha. Kĩohana nĩ kĩohana. You know, we wamuonire kũ rita rĩa mbere? Ĩhĩ, ndamuonire show ĩrĩa ya hostagi TV-inĩ. Na niĩ ndendete ũguo akoragwo tugaga na shengri umauru, nĩ ndendete umauru ũcio. Nona ũrĩa okaga kuga mũrũme, nona ũguo, rĩu ũguo nĩguo ndendaga. Nginya twĩna sister akwa tũkĩwatch show ĩyo arehagie, ndameraga atĩrĩrĩ, na jamaa ĩno ĩ, no ngamĩingĩria box. Makanjĩra ai, mũndũ wa TV mũrutane kũ. Nona? Hĩndĩ ĩyo we wĩ kũ? Ũroria ndĩ kũ kana ndĩ class kĩ na ndĩ class 7. Hĩ, mwana wa 7. Kairĩtu ga 7 nĩ gaka. Na aragia na andũ a media. Rĩu ĩ, nĩ akoragwo Central Comedy. Koguo We wĩ class 7? Ĩ. All right. Rĩu ĩ, Na class 7 nĩ ũrenda mũndũ? Ĩni, biũ. Warĩ na mewigwi? Aya, ĩ, nginya ndĩrage. Warĩrio maita ta maigana? Mai matatũ. Wendi ũrĩ warĩrĩrwo. No. Kamau. Kamau ti mũndũ ũngĩhũrĩrĩra. Rĩu ĩ, Gakenia ũyũ wa mbeca kana mbaca nĩ cousin yakwa. Kwĩ hĩndĩ, kwĩ hĩndĩ ahostĩte event na nĩ etĩte andũ arĩa othe makoragwo Central Comedy-inĩ, no Peter ndokire. We nĩ wa, no ũgĩthiĩ we? Ĩ, nĩ ngĩthiĩ. Nĩgetha ũkamuone. Ndagĩthiĩ kũina, ndakĩinaga kwa Ngwaru. Yes, aha. Rĩu ndathi ndaina ngĩperform, ngĩthiĩ ngĩkora njama ĩyo, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ aje kuna namba ya Miracle Baby? Akĩnjĩra niko na namba ya Miracle Baby lakini arudishangi namba ajui. Ngĩmwĩra we nipatie tu namba, mimi nitaongea naye, nitajua venye nitamwambia. Akinengera namba. Rĩu niĩ rĩ, ndatextire Peter the following day. Ngĩmwĩra nĩ aje ni Karo. Anjokeirie Karo kuzo yangu. Arabu hĩndĩ ĩyo ĩ, ndathiĩte Inooro gwĩ tabarĩra yarehetwo nĩ Mũthoni wa Mũkiri, na ngĩũrio atĩ hotaga atĩa kũndiru na arũme arĩa mangiaga, tondũ hĩndĩ ĩyo ndainaga gospel. Rĩu ngĩmwĩra andũ ta acio ndigagĩra mangĩathi Wambĩrĩirie na nao. gospel? Ĩĩ, ndarĩ wa kanitha ta maka. Wambĩrĩirie na roho. Na nĩ Peter wathũkirie. Rora mambĩrĩirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ arĩa maragwo kũrĩa garatia-inĩ me haha. Wainaga gospel? Ĩni. Okay. Rĩu niĩ rĩ, ngĩmũtext akĩnjũria nĩ Karo kuzo yangu, ngĩmwĩra hapana, nilikuwa nimekuja show, ngĩmwerethera akĩmenya. Rĩu niĩ rĩ, twaragia twĩ mabeshti. Niĩ ona rita rĩa mbere kuonana nake ndamuoneire thibitarĩ, tondũ nĩ ekirwo surgery ĩyo ya mbere ĩrĩa ndĩraugaga, ĩrĩa ekirwo ya mbere, hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonanire. Na nginya wa ũmũthĩ ũyũ atũrĩte augĩte ndiathire, tondũ hĩndĩ ĩyo ndawa ya theatre ĩ yarĩ igũrũ, na ndawa ya theatre ĩ igũrũ ĩ, ũthiaga ũgekora nĩ waria maũndũ mangĩ mataraeleweka. Rĩu niĩ nani ndathi ndamuona rita rĩa mbere, ngĩona ũrĩa ahĩnjĩte, ngĩũria Ngai, Ngai, kandayana na mũndũ wĩna ukimwi. Ngĩkĩerethero. Ngĩrwo, nĩ mũrimũ ararĩ naguo, nĩ sawa. Ngĩkĩhoya. Nĩ nĩyo first time yaku gũtũngana nake, watũngana e thibitarĩ? E thibitarĩ. Rĩu, So ndakere- ũmuonagĩra o TV-inĩ? Ĩĩ. Na nĩ mũrambĩrĩirie rĩu kwaria? Tiga ũguo. Nde anjĩre thibitarĩ, ndera mathĩ, nĩ mathĩ anjĩrie atĩa? Ĩyo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩtuaga andũ a TV. Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndangari ĩno, ndĩragũtwara thibitarĩ ũthiĩ wone ti Peter. Nĩwaigua? Koguo mathĩ akĩĩtĩkĩra Ona tũthiĩ. mathĩ nĩ twambia kuona ahana atĩa. Arĩ mũthako-inĩ ũyũ. Arĩ mũthako-inĩ oro ũyũ. Akĩnjĩra ndagĩgũtwara ũthiĩ wone ũcio ti Peter. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, tondũ niĩ nĩndamenyaga nĩye, tondũ nĩtwaragia ngĩigua thauti ĩno ĩ nĩyo njiguaga. Sure. Rĩu niĩ ndakĩeretherwo mũrimũ ũcio ti ũguo ndĩrecirĩria ĩ, ngĩkĩhorera. Ndahorera ĩ, mũndũ mũraria nake wega, mwarĩtie mwarĩtie, Ũkaigua mũkwaragia topic ĩno aga shift akambia kwaria maũndũ mangĩ, ngĩrigwo Ngai ningĩ akorwo nĩ mũgũrũki Ngai. Nĩ iratukana. Ngĩra mũgũrũki. Nĩ iratukana. Nĩamba ndehera kwa mũkingo rĩu ũrĩa mũgũrũki. Ngĩona Ngai agũrũke ma, ngĩeretherwo ngĩrwo nĩ ndawa ya theatre. Rĩu agĩkiuma. Auma auma ĩ, ngĩthiĩ ngĩra mathĩ warega tũikare na Bita gũkũ mũciĩ, niĩ no ngũthiĩ kwĩyũraga. Ĩ atĩ rĩu ngĩĩra atĩ nĩndĩrenderia mathĩ guoya, nderirwo ĩka wega ĩ, thi wĩyũrage, ngirĩ nĩ cigatwĩra harĩa ũrĩ. Nĩwaigua thigari ciaga gũtwĩra harĩa ũrĩ, na tondũ ũcio ndĩreĩra ndĩmũthirĩte nete atĩ nĩ ngwĩyũraga. Atĩ ĩ ũguo ĩ ngĩrwo kĩũndũ ngĩira ngoro ngĩmwĩra nĩ Ũkĩrigwo sawa. gũkũ ndarĩrizwo. Njũria atĩrĩrĩ, hena ũndũ ngwenda kũria. Hĩndĩ ĩno mũra text, nĩ mwendanire through text? Tũtiĩranĩte bado nĩ No- twendaine. Na mũrothi gũikara nake atĩa? Niĩ ndĩna kiburi gĩa kũmwĩra nĩ ndĩmwendete tondũ ndĩ mũirĩtu, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, yo ndĩragĩkwambia ngwĩre nĩ ngwendete atĩa na nĩwe ũbatiĩ ũnjĩre. Rĩu niĩ rĩ, ye nĩ anyendaga nona rĩu ĩ ndathi kũmuona kwao mũciĩ akĩnjĩra atĩrĩ, naweza taka kuja tukaange na nyinyi, nona. Kũ? Gwitũ. Ĩ nake karĩ mũndũ ũhana atĩa we Jimmy? Kahora. Nĩona story rĩu Peter rĩ oke ikare gwa Karo. Ĩ. Aha. Rĩu niĩ rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, mathe wako na mzai watakubali? Kĩnjĩra ye watakubali. Rĩu kĩbarũa rĩ kĩarĩ ha mathe witũ, nĩ mathe nginya nĩ anyanũraga nginya ndĩ form 1, mathe ndatambũraga. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra, ĩ niĩ ona nĩ ngwĩyũraga, warega Bita oke gũikara gũkũ. Rĩu ngĩkĩrwo ũrĩa nderirwo. Ĩ agĩcoka akĩona ĩ anga mũndũ ũyũ e serious no eyũrage, agĩthiĩ oye agĩthiĩ akĩaria na mathe wa Bita tondũ nĩ ekangĩtwo nake operation ĩ, akĩmwĩra kwĩna matunda angĩmũthondekera ma gũcokia thakame. Hau nĩho twambĩrĩirie gũikarania na Bita. Aikaraga gwitũ no nĩ twĩ mabeshte ona. No we nĩ ũramwenda? Niĩ ndĩramwenda. Nake nĩ arakwenda. Ĩĩ. No rĩu mũtirerana. Niĩ rĩ, kiburi rĩ kĩ haha ũguo. Ndũngĩmwĩra. Ndingĩtica. Kũmwĩra. Kũgweta. Kwanza ona ndĩramũrora niĩ ũguo ngeterera njĩrwo, ndona ndirerwo magathi ngarĩra. Hau nĩho hakĩrĩra. Hau rĩu nĩho kĩrĩro kĩrokĩra nona. Ĩ. Rĩu tũgĩikara kuma 2018, rĩu ndaingĩra class 8. Tũgĩikara ĩ, akĩambia kũhonahona, agĩũka akĩni engage. Nona. Mũtora nĩ ĩtakwĩrĩte nĩ akwendete? Okire na mbete, niĩ ngĩthiĩ kũmũgĩra no icio ĩyo yao aumagĩra thaa 6 cia ũtukũ, akĩnjĩra nĩ akinya, nĩ araraga nginya mũciĩ. No rĩu akĩrara mũciĩ araraga sitting room, niĩ na niĩ ndikĩrĩ bedroom, na mathe atigagĩrĩra nginya nĩ ndacũnga ndambia kũita rũta nĩguo athiĩ ũrĩrĩ tondũ nĩ arona ai haha hatirĩ na ũkanitha. Ndaiguaga thaa 4 ciakinya ngerwo haro thiĩ toro. Rũciũ wĩ thukuru. Niĩ ngathiĩ no rĩu ĩ ndathiĩ toro ĩ ndetagĩrĩra thaa 6 ngaset alarm, ndasafisha rada, ndona mathi nĩ akomete ĩ ngathiĩ chemba ĩ twathiĩ tũgagĩka no tũtiĩkaga wĩhia, gũtirĩ ũndũ mũnene. Gũtirĩ ũndũ mũnene mwekaga. Ĩhĩ, ona No kwaria. No kwaria ma no kũmenyana. Ĩ. Hena rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe ngoro yakwa ĩhone. Niĩ no kwaria twaragia ĩ nĩ rĩu tũkĩikara. Rĩu Peter e wĩra, Ĩ. we wĩ cukuru. Ĩ. Peter araumire thibitarĩ. Ĩ. Araumire thibitarĩ na condition yake rĩ nĩ kuhanĩrĩirie na ya mamu wanyu. Ĩ. Ũguo rĩu ona metũ maũndũ mararia tondũ Ĩ. Mamu wa Ona gũthĩĩrwo. Nĩgetha rĩu ngwĩkĩre context, tondũ rĩu mamu wa Karo ena condition Ndarĩ ĩkuhĩrĩ appendix. Ĩĩ, ũguo rĩu nake nĩ ĩrathiĩ ĩkahana ta ĩratwarana tondũ rĩu nake nĩ mũndũ ũragerera almost the same. Okay. Na u kairĩtu nako rĩ nĩ kendire mũndũ na kaugire nĩ gekwĩyũraga, mũciari akĩona handũ hakĩyũrage. Mwanake nĩ oke. Mwanake nĩ Nĩ oke aikarage haha no na niĩ ndĩmacunge kũmacunga arĩithania nao. Ndĩkomaga thaa 4. Ĩĩ. Gwakomwo. No nayo njũhĩga rĩ ndĩrate. Ĩĩ. Kwanza ndamũigua nĩ oka agacema ũguo gũka bedroom, ndamũigua kwanza ngeitithie kĩndũ ta ngĩtua ũrĩa ng'orotete, no ngamuona oka acũthĩrĩria ũguo, kamba kandora ta ndagĩka 5 ũguo ngĩcaizagwo ũguo, ndona nĩ athiĩ ngamenya we thiĩ toro nguonie nĩ ngũkuonia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua nĩ ndoka ũtukũ tũkarangia ĩ. Nĩ anjĩrire, akĩnjĩra niĩ kwĩna ũrĩa nyendete, no nĩ agweterera maũndũ mangĩ nyambe ndĩkie thukuru. Nĩ marenda kuga nĩ maheni tamaka nĩguo ugire. Okay. Ĩĩ, ndaracia Nĩ maũndũ. Kuga na gwĩka nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Kenda gũtua atĩa? Ĩĩ. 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 Nona. Ĩĩ. Rĩu nĩ akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ nĩ ndetigagĩra. Ndaigua ũrĩa airĩtu mararia thukuru, ngĩona hĩ haha aca. Akĩnjĩra, Tondũ nĩ maramũ discuss. Tie o makĩnjĩra Kũrĩa mararĩ. Ĩĩ, ũrĩa mararĩ mekanga kĩ, nĩ maraigua ruo. Ngĩona hĩ anga haha. Ndikwenda. Aca, ona arĩa. Rĩu niĩ niĩ akĩona ũrĩa ndetigĩra, akĩnjĩra, niĩ nĩ ngweterera ona rĩrĩa ũkarĩkia thukuru nĩ sawa, nĩguo tũkarigũria kĩrĩa katiba. Nĩ angĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ tũgĩikara, no rĩu ĩ ndoraga mũciĩ. Ta tamu igĩrĩ ndiathomire, ndaumaga na uniform nyũmba, mathi akona ndauma na uniform, no ndaikũrũka kũu thĩ ngacenjia nguo, ngekĩra cia mũciĩ, ngathiĩ tũgatinda nake. Ona rĩu nĩ ani engagĩte, nĩ okĩte nginya akanjĩkĩra mbete, rĩu au nĩ twĩranĩte, no ndetereire anjĩre mbere nĩ niĩ ndingiuga. He tũgĩtwarwo ũguo. Rĩu mũthenya ũmwe ũguo ndoraga ĩ, mathi akĩnjĩra, ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ mũka ũyũ kũu ũthiaga ngũkũhũra haro ndũrĩthiaga. Na niĩ ngĩmwĩra nĩ ndonete ndakinya hau ndĩ form 3, ngĩmwĩra niĩ na niĩ ndũgũkĩhutia, niĩ reke thiĩ ngahike. Hau nĩho ndahikĩte. Wĩ form 3? Ĩni. Hĩndĩ ĩyo katiba nĩ mũrugũrĩtie? Kũũ yaũ katwĩ gwitũ, katiba twarĩ tũrugũrĩirie gwitũ. Ĩĩ, no mũtiarugũri- Nĩguo confirm. Nona rĩu twathiĩ tũikaraga kwene, tũgĩthiĩ ũguo tũgĩikara gwitũ. Ĩhĩ, sister yakwa akĩgeria kũnyitithia bita, tũkĩmacenga ũguo, na rĩu tũgĩikarania na katiba ĩkĩrugũrio, na ngĩigua ona yarĩ chota mĩirĩtu mũrĩa nĩ gũchachisha. Nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ, nĩ gũchachisha. Yarĩ chota. Acio mendaga Mendaga atĩ me wika. Mendaga makenage marĩ aiki. Makenderia mũndũ guoya, niĩ na niĩ ndĩũra. Rĩu rĩ nĩ mwambie gũikarania? Ĩĩ. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Rĩu nĩ twambia gũikarania 2019. 2019. Ĩĩ, rĩu proper. Rĩu twambia gũikarania ĩ, 2018 nĩ igua nĩ amba athiĩ athĩnjwo, nĩ auma, nĩ twaikara. Ai, twaikara ĩ, akanyitangwo nĩ gathĩna kanda, tũgathiĩ thibitarĩ, no twathiĩ agekĩrwo painkiller na tũgacoka mũciĩ. Rĩu twamenyerete ũguo, tũgathiĩ thibitarĩ ũguo ũguo ũguo, no thibitarĩ ĩyo yamwĩkire operation ĩ, maugĩte atĩ ena growth. Ahũrwo CT scan maugĩte ena growth, nĩ intestines cingĩhũrwo mbica cia ũguo ĩ, akorwo rĩu thaa ici nĩguo tũmenyaga yarĩ obstruction ya intestine. Wonaga kuma haha nginya haha nĩ hahingĩku, kuma haha nginya haha nĩ hahingĩku. Rĩu matarire makiuga atĩ icio ciothe nĩ growth, atĩ na nĩcio mabatiĩ marute. Ni na mahinga nĩ ithuĩ tũgĩkĩra no kĩ no ũguo twaikara ĩ, akanyitĩka nĩ nda, tũgathiĩ thibitarĩ, agekĩrwo ndawa, tũgacoka mũciĩ, kahorera, agaturwo ũguo ũguo. Rĩu 2023 rĩ, athiĩ thibitarĩ, tukĩmũtwara ahũrwo ultrasound ĩ, gũkĩoneka appendix ndĩroneka. Ai, tũkĩrigwo appendix ndĩroneka atĩa. Ngĩmera atĩrĩrĩ, cokerai mbica ĩyo. Makiuga ona tũtikũmĩcokera na ultrasound, reke tũhũre CT scan tondũ nĩyo yugaga ma. Makĩhũra CT scan, makĩona appendix ndĩrĩ ho. Kumbe thibitarĩ ĩno rĩ, mathire makĩruta appendix, magĩtũhenia nĩ mamũruta growth, no mamũrutire appendix. Na warutwo appendix nĩ ũbatiĩ wĩrwo kĩna na kĩna ndũbatiĩ kũrĩa. Ũguo nona. Arabu to make matters worse ĩ, ũngĩrutwo appendix ũrengagwo handũ hanini mũno. Mamũrengete kĩnyamũ kĩhana ti kĩa Nike ũguo, kĩnyamũ kĩraihu ũguo, na matiacokanirie indo ũrĩa cibatiĩ. Rĩu kumania na hau, Peter nĩ athiaga mara magekũnja, mekũnja, tũgathiĩ thibitarĩ, he ndawa ĩkĩragwo makahingũkana, tũkenderea. Rĩu ona akĩrwara last Sunday rĩ, twĩraga noguo aroka athecwo ndawa, ithuĩ tũinũke, ahorere na tũinũke. Tuoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ, we Mũbatiĩ mweterere surgeon amũrore. Ai, ngĩrigwo rĩu surgeon yũkĩra haha. Ũndũ tũkinyĩte hau mbere ya mũrimũ rĩ, you have been married for how many years? 6. 6 years. Na thĩinĩ wa 6 years rĩ, nĩ mũhotete wĩininainĩ naguo mwahota kũnyitana atĩa nake? Ũini rĩ, niĩ ndainaga gospel. Rĩu rĩmwe rĩ, ngĩrwo mũcani ũmwe wa kaina, ndikũmũgweta no we. Ndũkamũgwete. Ma Ngai, Ngai harĩa agakũnyitĩra atikamera nyeki, no sawa. Agĩthiĩ ndathakĩrwo rwĩmbo rendio-inĩ, agĩthiĩ akĩũria DJ ũcio wathaka, akĩmũria nĩkĩ wagĩte nĩguo thakĩre kairĩtu kau rwĩmbo, akĩmũrĩha mbia ndakarĩ ndagathakage nyĩmbo ciakwa. Rĩu DJ ũcio wambĩtie gũtũthakĩra nyĩmbo, twamũria nĩkĩ, na wamenya ndũngĩkĩhitha, agĩtwĩra ma niĩ ndanogera nĩ gospel hau. Arabu wakoraga ndathiaga kwenderia mũndũ CD, nĩ ndendagia nginya ma supermarket-inĩ nja. Kwĩ hĩndĩ ndendeirie mũthuri ũngĩ gũthiĩ kũmũne, no ndathiaga ngera mũndũ atĩrĩrĩ, "Sasa naitwa Karomothoni na nimeokoka na nimeokoka na ninaimbanga gospel, utani promote?" Ngai, njama ĩyo yanyitire CD ũguo, arĩ kĩ V8-inĩ, anyitire CD ũguo akĩmĩnyuguta ũguo, akĩnjĩra, "Toka hapa na hizi nyimbo, ni kutungiwa mnatungiangwa." Kai, ndarĩrire. Ũcio nĩ mũru. Kai, anjĩrire ũguo, "Ni kutungiwa natungiwa nyimbo hapa na unakuja hapa kujifanya tunaimba." Akĩmĩnyuguta o kũu. Arabu ũgakora atumia angĩ marathiĩ magakwĩra, "Tanyinĩra gaka ka mbere, ga kerĩ," na thaa icio nĩ mũgwanja wamũinĩra ciothe, ũkaigua, "Ngai, niĩ ndirĩ gakũinia." Wĩinĩte icio ciothe? Ai, ciothe, na ndũramũinĩra atĩ nuthu nuthu, ciothe ũguo ũkamũninĩra full. Kosa kwĩra, "Tanyinĩra gaka ka mbere," ũkaina gothe, "Aya, nĩ kega, tanyinĩra gaka gake." Ũkaigua, "Ngai, niĩ ndirĩ gakũina, no nĩ ndaigua ge sawa." Ũkũmwĩra atĩa? Ndaroraga mũndũ tu ũguo karigwo niĩ ndathiaga kũrĩrĩra kĩoro. Ũinĩte nyĩmbo mũgwanja. Nake gũkũgũrĩra so. Arabu akwĩre atĩ ndarĩ gakũinia. Rĩu gũcoka, rĩu mũgũcoka kũina na Miracle Bibiri? Rĩu ndatigana na gospel ĩ, tũkĩreha. We nĩ wa decide nĩ ũgũtigana nayo? Ĩni, na tũkĩrehana igũrũ na mathĩ ta bomb, nginya nĩ anyanũrire. Nĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ gospel rĩngĩ. Rĩu niĩ ndathi twambia gũikara, ndathi twambia gũikarania na Bitai, nĩandĩkagĩra wasanii nyĩmbo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici ndũgũcoka kwandĩkanĩra, nĩwe ũrĩcinaga, nona. We ndainaga hĩndĩ ĩyo? Ainaga wamla a wamlambezi ici cia ngengeto, no ndainaga icio cia mũgithi. Ngĩambia kũmũbundithia vocals, tũkagiana. Rĩu ndamũbundithia vocals. Rĩu we nĩwe mwarimũ wake wa vocals? Aya, niĩ ngĩbundithanagia. Niĩ rĩu ngĩmũbundithia, ndaigua nĩ atuĩka perfect ĩ, akĩandĩka rwĩmbo rũmwe rwarĩ rwa gũcokanĩria, nĩwona. Rĩu tũkĩina rũu rwa mbere, na nĩruo rwamenyekire biũ, rũu rwa andũ a ũiru. Rĩu tũkĩambia kũinĩra hau. Rĩu kumania na hau tũtirĩ That was a beautiful song. In fact, rwĩmbo rũrũ rũthikagĩrĩria mũno. I love the way you mũhotaga gũkoiru ciugo cikaingĩra na kaũndũ keho. Ĩno nĩ bita niĩ ma niĩ ndingĩyandĩkĩra rwĩmbo, niĩ wandĩkaga. Ona icio wĩinaga nĩwe ũkwandĩkagĩra? Ona gĩthuri gĩthei hũa ciothe nĩwe wandĩkaga. Wow. Nĩ ũiguĩte gĩthuri gĩthĩ? Wetha gĩthuri gĩthe. Aya. Hey. Rĩu tũkĩambia kũina, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twatiga kũina twĩ haha. Nwĩke tũke rĩrĩ, tũke rĩu haha, tũke wendo wa Mathare nĩ ũndũ serious. Rĩu tũkĩina wendo wa Mathare nginya ndarĩ na nda na ndiamenyaga ndarĩ How? na nda. Ĩĩ, ndarĩ na nda ya wiki 2 na ndiamenyaga. Aya, wiki 2 nĩ nini mũno. Rĩu nduona rĩu harĩa ndĩrakwĩrĩra ndiamenyaga. Nginya nĩ ndanyuaga niĩ. Rĩu tũkĩina ũguo, tũkĩmĩcuti, after mweri ũmwe ngĩigua anga nyamũ iria tuonaga ndiraciona. Ngĩrigwo atĩrĩ, ngĩmũria, ndamũria ĩ, tũgĩthima ĩ rĩu Wĩ mwĩrĩ. Ndĩ mwĩrĩ. Rĩu kumania na hau rĩu tũkĩgĩa mwana, na nĩwona tũkĩina rwĩmbo rũrũ nginya tũkiuga atĩ rora ũrĩa kamwana, tũtiarĩ mwana, no arĩ nda na tũtiamenyaga. Rĩu tũcutĩte rwĩmbo na rũthiĩte biũ nĩguo ndacokaga kũmenya ndĩna Rwahanaga ũrathi. Ĩni. Koguo we wĩ mũrathi? Ĩni, aya nĩ nyonagio by the way nginya iroto-inĩ. Ũkonio kĩ? Niĩ ngĩrĩ mũnjirũ, ndĩ mũndũ mũgo. Ndatheceirwo mbũgũ. Ndatheceirwo nginya mbũgũ. Rĩu njũrie nĩgetha tũcoke rĩu tũke kĩrĩa gĩtũrehire rĩ, motaga atĩa, you know you're in the same industry na mũrahota gũikarania hamwe nake, motaga atĩa gũikarania relationship ta ĩyo ya andũ erĩ tiga ndiga matarĩ mahana ũguo rĩ? Uga twagũrũki. You know, how do you deal with that such a Na nĩ mathiaga show, na metĩtwo erĩ magathiĩ show, nĩ metĩtwo kũndũ mũkawa-inĩ, kũndũ marathiĩ kũina na maragĩthiĩ marĩ o erĩ, kũndũ megũthiĩ kũ perform function-inĩ na marathiĩ marĩ o erĩ, macoordinataga atĩa? Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, moyanĩte gĩtĩo gũtirĩ kĩndũ mũtangĩka. To ta rĩu ti rĩmwe kana merĩ ndananũra mwanaume wa mũndũ okĩte gũthaka na niĩ ndĩ show, mũndũ tu agoka o ũguo mũrĩkĩtie kũinana nĩ mauga, "Hey, this is my husband." Mũndũ tu agoka thutha waku he ũrĩa arenda gwĩka, nona rĩu tugaga, niĩ hakwa njugaga gĩtĩo na gĩtĩo kwaca nokĩo mũno, tondũ Peter nĩoĩ angĩnjĩka ũũ no njigue ũru, no andurie, na niĩ nĩ njũĩ ingĩmwĩka ũguo. Rĩu gĩtĩo nĩkĩo gĩtũmaga tũikaranie ũguo. Rĩu rĩ, Peter acoka kũiguĩra ũru rĩ? Sunday twanjia event. Sunday. Ĩĩ, mbia kũrĩo nĩ nda. Niĩ ona ndeĩraga ndũigua nĩ anaturwo, ndeĩraga no ũguo ũguo aturwo tũthiĩ ĩkĩrwo ndawa tũcoke tũthiĩ. So akoretwo ũguo? Ĩĩ. Rĩu ĩ, twamũrehe ĩ, tũkĩigua twerwo tũreke surgeon oke auge kana nĩ tũkũinũka kana nĩ tũgũikara. Thaa icio twamũrehe kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ Sunday. Rĩu tũkĩkĩamba gweterera, akĩamba agĩkĩrwo pain killer ya kũhorera, tondũ nginya ngari tuokire na speed ya twendi, ndendaga kũrikarikio ũguo tondũ bara ĩrĩa twagerire nĩ njũru. Twaikara ĩ, tũgĩtũmwo CT scan, gũkĩoneka mara bado nĩ manyitanu. Nĩ ngwenda gũcokeria surgeon ũcio wamwĩkire surgery ĩyo, tondũ ndaracire gũthiĩ kũmwĩka ĩyo surgery. Ambire gweterera, akĩgeria means ciothe ũrĩa mangĩhingũrania mara mau, makĩmwĩkĩra ndawa ĩkĩrema, makĩmũikia baibũ ĩngĩ mamũikirie ĩkĩrema. Rĩu on Wednesday rũcinĩ ĩ, ngĩigua mwanake nĩ ambia kwaria mĩario ĩtarĩ ya gũkanitha, akĩnjĩta thaa icio nda ĩigana E mũciĩ ũũ. kana ĩkũ? Thibitarĩ. Kuma Sunday, Monday, Tuesday tũrĩ o thibitarĩ, no kũgeranio arageranio nake ũrĩa mara makũhingũrwo nĩguo matigatinde makĩmwĩka surgery. Rĩu Wednesday rũcinĩ ngĩigua njĩta, kĩnjĩra, "Babe, mi nakupenda lakini mi nimekata tamaa, sioni nikimake." He, ngĩmwĩra tunasema ndaigua mĩario ĩrĩa araria, ingĩ hũra ngengere ngĩta ndagĩtarĩ, ngĩmera iteni surgeon juu huyu maongeo zenye ameanza kuongea aongei fiti na nĩ atũragia mnasikia choo ikinuka. Kumbe mara nĩ matuthũkire tene na kĩoro gĩaitĩka nda, na nda nĩ ĩrenderea bado kũimba. Nda yake ona agĩtwarwo theatre, nĩ ngũgũtũmĩra video, nda yakinyĩte gũkũ na gũkũ gũkaimba. Rĩu nĩkĩo anjũragia kana ndĩraigua mũnungo wa kĩoro, tondũ nona kĩoro gĩaitĩkire nda rĩu yekĩrauma ũguo, akĩambia nginya gũtahĩka bile juice na kanua, nona rĩu surgeon oka ĩ, amũteng'eririe theatre ihenya. Aingĩrire theatre thaa 5:23 na aumire thaa 9:50. Nĩ aikarire mũno tondũ nĩwamenya kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ haha nĩ kĩambire kũigwo kando nĩguo cithambio, na kwĩna mara mahĩire, kwĩna mara mahĩire nĩ ũndũ wa acid ĩyo ya kĩoro kĩu, zikachomeka na cikĩrutwo kando. Rĩu agĩcoka agĩcokanio, no ona thaa ici ena mara kando arutĩirwo, arekĩra kabagi karetwo ileostomy. Ndĩrirwo nĩ ileostomy, kwĩna colostomy na ileostomy. Ileostomy. Ĩĩ, rĩu yake nĩ ileostomy tondũ nĩ small intestine, large intestine nĩ colostomy. Rĩu kabagi kau nĩko kĩoro arathiĩra hau na iyo rĩ, makĩnoti kĩronda nĩ kĩraumĩra mahira gũkũ mwena-inĩ, makĩrutania ndigi atagandĩtio, makĩrutania ndigi, makĩmwĩkĩra ka vac machine tondũ nĩ agĩire infection kĩoro kĩu kĩaitĩka nda. Koguo ona ũrugarĩ nĩ wambataga nginya endage gũconverse. Makĩmwĩkĩra kamacini kau ga gũsuck gĩko kĩu na maĩ mau. Rĩu ona thaa ici no kwĩnako na No tũrĩ o kuo. Literally nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ matanyitaga na rita rĩa mbere rĩ, me included rĩ, nĩgetha ndĩmarũgamĩrĩre rĩ, ũngĩmera Miracle Baby arwarĩte kũ once again? Niĩ ona ndiũĩ ingĩmera arwarĩte kũ, no nĩ mara mena thĩna na nĩ kumania na thibitarĩ ĩyo ti kesi ĩmwe kana igĩrĩ wanafanyanga hivyo. Unaenda ukiwa na hii shida, matigũkũrigita thĩna ũrĩa wĩnaguo, magakũhenia, magagwĩka ũrĩa ũtabatiĩ. Ona kwĩna mwana makĩigĩtie, by the way, na Peter ahona maya no tũkũrũrũngana nginya thibitarĩ ĩyo ĩhingwo, tondũ kũu nĩ kaũndũ mamenyerete, tondũ korwo matiamwĩkire operation ĩyo, thaa ici ndangĩrĩ hau, tondũ thĩna ũcio wake, yes, nĩ arĩekwo operation, no athambio mara juu ilikuwa obstruction ya intestine, but walidanganya at first ni growth, na after mathi mona ti growth ĩho, makĩmũruta appendix na hawakusema. Thaa ici ũngĩrutwo appendix nĩ ũbatiĩ wĩrwo na kĩna na kĩna ndũbatiĩ ũrĩe. So currently tũkuga nĩ thĩna wa mara naguo? Ĩĩ, intestine. Rĩu nĩ manyitanĩte, nona nĩ arĩte ta iyo ndeteithagia na ndahotaga kũrĩa, tondũ arĩa ĩ irio citirĩ na hagũthĩkĩra. Movement. Ciumĩre, Movement nĩ blocked. Ndarathi kĩoro, ndaimbĩte ũguo, ndarathi kĩoro, ndararĩa, tondũ arĩa nĩ gũtahĩka aratahĩka acimeria. Rĩu irio icio ciarĩ mara-inĩ manyitanĩte ĩ, mara maikara ĩ nĩguo matuthũkire kĩu. Jimmy, no understand? Waigua atĩa? Ndanyita ũhoro ũcio, nĩ mũrwaru. Rĩu rĩ, you know, Mũndũ you can- ũgwĩtwo Miracle Baby rĩ, Peter rĩ, well, nĩ condition ĩgĩkoragwo kuo, no ũgĩe na obstruction ya mara, ĩtuĩke atĩ movement yaku ya irio ndĩreka atĩa, kana ya kĩoro ndĩrathiĩ na mbere, na nĩyo arĩ nayo. Ona hĩndĩ ĩyo Karo arauga rita rĩa mbere athiaga kũmwona kũrĩa thibitarĩ rĩ, nĩyo akoretwo nayo. Unfortunately, ĩngĩtuĩka atĩ ndũna cleanwo rita rĩa mbere rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkagĩrwo, nĩ kũrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ mekagĩra magakĩria, especially nĩ wambagĩrĩria na kũnũti, ndũrahota gũthiĩ kahinda, ndũrathiĩ kĩoro, Ndũrarĩa. Ndũrarĩa, na wambĩrĩria nĩ gũturwo nĩ nda. All that. Inflammation. Rĩu surgeon arĩa specialist ya maũndũ macio rĩ, nĩ mathiaga magakĩrora maũndũ macio mothe. Ũngĩaga gũthondekwo on time, na nĩ ndĩgũtwara kwĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Karanu agũtarĩrie mũno makĩria, ũngĩaga gũthondekwo on time rĩ, obstruction ĩyo ĩthiaga ĩkĩongererekaga, ĩkĩongererekaga, ĩkĩongererekaga. Rĩu rĩkoroga haha nĩ hahinge, haha nĩ hahingĩkĩte, ona haha nĩ hahingĩkĩte. So kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũtuĩke movement rĩu hatirĩ movement oro na hanini, na nĩho mũndũ ũgwĩtwo Peter arakinyĩte. So what Carol is saying nĩ atĩ akinya rĩu this time round rĩ, ĩrakinyĩte mũico. Rĩu hĩndĩ ĩno arathondekwo gũthiĩ akĩroragwo rĩ, unfortunately nĩ kũ burst ya burst rĩ. So from this part nginya gĩta part ĩno kĩ burst ya burst rĩ, indo iria ciothe ciarĩ, irio iria ciarĩ mwĩrĩ ciothe rĩ, gĩko kĩu gĩothe rĩ, gĩkĩhurunjũka mwĩrĩ. The danger to it nĩ atĩ ĩ spreadaga infection. Na twerirwo korwo nĩ ikarire mathaa mangĩ 2 ndangĩrĩho. Exactly. Tondũ matuthũka, to ithuĩ tũtiamenyaga nĩ matuthũka, oxygen yake yathire thĩ ĩgĩũka 76, na oxygen ĩbatiĩ gũkorwo 90. Pulse rate ikĩambata, rĩu yambindirwo ekĩrwo oxygen-inĩ na ambie rĩu kũmonitwo. Tokorwo nĩ ikaika nĩ aikarangire, thaa ici tũngĩraria ũhoro ũngĩ. Rĩu the challenge ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, yoguo Karo arakwĩra rĩ, nĩ atĩ na noguo nginyagia mũndũ wĩna thĩna wa appendix nake ekagwo, tondũ appendix nayo ĩngĩtuĩka nĩ yatuĩka nĩ ya jam, handũ hekinye hĩndĩ ĩtuĩke atĩ no ĩke atĩ no ĩ burst, tondũ ĩngĩ burst is also very dangerous. Ndũngĩikara one hour later kana mathaa 2, ndũngĩikara, nĩ Ngai ũngĩgũteithia mũno, tondũ infection rate ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. Rĩu no nginyagia ũthambio na ũmenyeke ũrĩa ũkũrutwo, no ũhũthĩre nginyagia antibiotics cia igũrũ mũno nĩgetha ihũrane na infection ĩrĩa yothe ĩrĩ mwĩrĩ. Na nĩho rĩu Karo aragĩtarĩria akauga for now ka mũndũ gwĩtwo Peter arake operate already those intestines ciambĩte ndagĩtarĩ nĩ marĩ ũrĩa maseparataga nĩgetha wambie ũthambio ũgĩe. Ona kũrĩ andũ maoperataga nginyagia na intestines cia pipes. Ona mathĩ witũ akoragwo na cia mĩbira. Ĩĩ. No nake He handũ ha gwĩkĩrwo cia mĩbira nĩ ũndũ wa iria cirahire. Exactly. So mũndũ agekĩrwo mũbira. Ĩ, ũgekĩrwo ũkajoinwo ũguo. Gwĩ kũndũ kũngĩ nakuo advanced tũiguaga nĩ makĩhũthagĩra nĩ replaceagwo nginyagia na ingĩ from animal products, igatuĩka no wĩkĩrwo ingĩ na ikaingĩrana, no gũkũ twĩ at that level ya iria. Ĩkĩrĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ ta atatũ. One nĩ kũrĩ Karo, tondũ no igua Karo nĩ awokete that journey na mũthuri wake, no igua kũrĩa marutanirie na Ona mũrwaru ona arĩ akĩmwĩtĩkĩra. Mũrwaru na akĩmwĩtĩkĩra na Ti magĩtwara andũ aingĩ angĩkorwo mũndũ aragũtiga nĩ kũhara rĩ, Ĩĩ. rĩu nĩ kũrwara rĩ, Ũyũ rĩ, na no igue e nĩ thibitarĩ. ũkora Ngai ũrongo ndiũ kana mũgatũrania hau hau nĩwe ũkũwakĩra nĩgetha ũmenye nĩ No nĩ mũgatũrania. akamuona. Nĩ ũkamuona. Ano ĩno nĩ for life. So mathiĩte no igua maumĩte ona kwamba gũka kũmenya atĩ gwetha thibitarĩ an alternative ya thibitarĩ ĩngĩ na nĩ atwarwo na kena all that. Two, of course, nĩ gwĩcokerio na surgeon ũcio ngatho na management ya thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũmũthondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmũtungatĩra ũguo. Ona Peter we mwenyewe gũkorwo arĩ courageous na kwĩyũmia ti kaũndũ kahũthũ, but above all nĩ gwĩcokeria Ngai ngatho, tondũ ũndũ ũcio wothe no ũhanĩke na ihenya mũno na hakorwo na hatirĩ na time nginyagia ya kũ rescue ũguo ahana. Rĩu Peter, Karo nĩ egũkwĩra atĩ Peter nĩ athire theatre round one. Athiĩ theatre nĩyo rĩu ya discoverirwo maũndũ macio mothe. Now he is set to go for another procedure again, tondũ no nginyagia ningĩ athiĩ acokio intestines icio ikĩmenyekaga ũrĩa igũtumwo na kĩ na all that ũguo. For quite some time rĩ, nĩ agũkorwo akĩbatara care nginyagia ahone na ahiru Angĩgatuĩka nĩ ekũhona. Na ahiru wega. Aya nĩ andũ anini no igua Karo harĩa maica mambanĩrĩria rĩu ndũngĩkĩ expect atĩ makorwo na maũndũ ma nakũu mangĩ manene, na mbiru ĩyo nĩ accumulataga na njĩra ĩ igũrũ mũno mũno mũno. Andũ arĩa ndanaigua mena condition ikuhĩrĩirie ũguo rĩ, mbiru icio nĩ accumulataga na igũrũ na njĩra igũrũ mũno. Yumaga rũciũ gĩũka ũmũthĩ na nĩ mũrakirire ira, mũgĩũka ũmũthĩ ũgakora ĩhana kĩndũ kĩngĩ, tondũ nayo nĩ ĩrabatara attention ya mũthemba ũcio. Na nĩ waigua rĩu marĩagĩra rwĩmbo rwao, makĩrĩ nĩ wasanii hapa kure. Rĩu Karo ndarĩ kũndũ angĩthiĩ wĩra ndagĩka-inĩ ĩno tondũ mũthuri wake tondũ mũthuri thibitarĩ. Wake arĩ gũkũ. Nake ũcio ũkomete no mũini. Nake ũcio ũkomete No mũini. Nake no mũini. Ndangĩinde hau. Rĩu ndangĩina hau. O, no acitungĩirie arĩ hau akaina mbere. Na makĩrĩ na kana kanini na ndakwĩra, na no wega gũkĩra ũguo mũthikĩrĩrie rĩ, Karo rĩ na Peter rĩ makĩrĩ arata aitũ, rĩu tũkĩiguĩte makĩrĩ na kaũndũ. No nginya tũke. No nginya tũke. Ona maybe ona Jimmy ũrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ, one, nĩ tũkwenda wa mbere gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya, because Karango was here and he did no, and most of these people arĩa maratwĩra nĩ moĩ Karango arĩ haha. What happened Karango oka? Tondũ Karango nĩ tũkwamba gũcokeria ngatho cia mwanya niĩ na Jimmy na Karo nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩtĩka mbu gũkũ na ũgĩũka na ũgĩteng'era mũno, and I know you did something. Biru yarĩ 1.2 no nĩ twarĩhĩte 210,000. Ah, no biru ĩyo ya 1.2 na ũguo nĩguo andũ mara mistake. Biru ĩyo yarĩ ya kuma mũthenya ũrĩa okire nginya date 23, na Karangũ agĩteithĩrĩria balance ĩrĩa yatigarĩte ya mirioni 1 na twendi tũkĩmĩ clear yothe. No kuma date 23 nginya date ĩrĩa tũrĩ thaa ici, biru thaa ici ĩkinyĩte 765,000. So the first thing is to kwamba ku appreciate Karango, na tondu Karango wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩra wa bata mũno, onaguo wetĩkĩrire gũka gũkũ. Ithuĩ tũroragĩrwo nĩ andũ aingĩ a mĩhĩrĩga yothe and people have different opinion, na andũ no mecirie we are taking advantage of the situation, but nĩ wega kwĩrwo atĩ mbeca iria cionekire ciarĩ 1 point something. 1,020,000. So nĩcio ciahotire kũrĩ gũkiria mbiru ĩyo. Icio nĩ ciaclearire biru yothe ya kuma mũthenya ũrĩa okire nginya date 23, no biru ya kuma date 23 nginya date ĩrĩa tũrĩ thaa ici bado ndĩrĩhĩkĩte. Rĩu tondũ social media nĩ mandĩkire atĩ biru yothe nĩ yarĩhwo ĩ, andũ meĩrire biru ĩyo nĩ ya kuma mũthenya ũrĩa okire nginya rĩrĩa akauma. No maybe nĩ wega ku understand kũmera mbiru yumaga mũndũ o ũrĩa arathondekwo, so gũtirĩ hĩndĩ atĩ thibitarĩ ĩngĩ project atĩ tũgũthondeka na 10,000. Yumaga o kũringana na ũrĩa mũndũ arathondekwo. Ningĩ hau yarĩhĩirwo rĩ, nĩ nginyagia harĩa yakinyĩte. Yakinyĩte. Ona rĩu tũngĩrĩha ũmũthĩ. Rũciũ no- Rũciũ akorwo age arĩ o kũinũka. thibitarĩ, ningĩ harĩ ĩngĩ yambĩrĩria. Tondũ tũtimenyete rĩrĩa kauma, to surgeon, by the way, ũyũ ũramwĩkire kĩrĩa etagwo Dr. Mũcũnũ, ũcio tamaka nĩ arang'ang'ana mũno na bita, tona surgery ĩyo nĩ ageririe mũno. Ti surgery nyingĩ ta icio mũndũ aingĩraga na akauma, no Ngai nĩ amũteithirie na agĩteithia bita na akiuma e poa. Na ona thaa ici nĩ arauga nĩ arecirĩria kũmwĩka early reversal. Mara mau mabatiĩ maikare nja wiki 6, no abatiĩ aikare na nasi mũciĩ, tondũ kabagi kau niĩ ndingĩhota gũgacenjia, tondũ kwĩ ũrĩa maramba magagatha, magathambia area ĩyo na makatũma hakorwo dry, niĩ ndingĩhota. Koguo no nginya gũkorwo na nurse, na ndawa iria akũhũthĩra auma nĩ ndawa ciĩna goro mũno, na kabagi kau kamwe nĩ 7,500, na kavac machine kau nĩ 30,000 a day. Getagwo atĩa? Vac machine. Okay. Ĩĩ. Rĩu kau erĩtwo aikare nako wiki, na ũmenye kaihũra gĩko kĩu, gatini kau gatingĩthambio gacokio, tondũ nĩ gagũcokia infection. Rĩu ĩrabindwo ũgũre gatini kangĩ na 4,000. Rĩu maũndũ no marenderea makĩritũha. Gaticokagio. Na gaticokagio. Gaticokagio, tondũ rĩu nĩ ũkũ risk mũrwaru gũcokia bacteria thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩcio irauma, so no gateirwo. Maybe what we can do, because nĩ tondũ andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, ithuĩ tugaga gũtiaga andũ very positive na gũtiaga andũ very negative, Jimmy. We can appeal for help. Nĩ njũĩ andũ arĩa mũtwĩroragĩra nĩ andũ mũrĩ tha. These are our fans and moĩ tabarĩra citũ ciothe nĩ matwĩroragĩra. I think it is now the opportunity for us kũrũgama hamwe na, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũbangaga mũrimũ. Mũrimũ ũkoragĩra wĩ thabarĩ-inĩ, na ũkarwara na Na warĩkia hena andũ ndĩrenda gũkania. Ũrakora hena andũ marani text kũnjĩra pole, no pole ĩyo yumanĩte na rĩrĩ, kwĩna mũndũ ũraposti TikTok na Facebook RIP. Koguo ũrakora mũndũ arani text kũnjĩra atĩ pole nĩ gĩkuũ gĩa bita. Niĩ ngwenda kuga bita e muoyo, ũcio ũramũraga amenyerere mũno. No. Tondũ nĩ human, nĩ human, na Ngai nĩwe wĩ authority ya kuoya kĩrĩa amenyerere akĩndĩka ũyũ nĩ kũraga ũrĩa ũngĩ. It's good to be very sensitive, especially hĩndĩ no andũ arĩa moĩkaine maũndũ mao nĩ mateng'eraga mũno na gwatuĩka No wega kũgweta atĩrĩrĩ, eho. Eho, na kũrĩ andũ maenjoyaga gũtuĩka atĩ nĩo mauma na breaking breaking news. News ici cia Na mbere. ti funny, Na by the gũtirĩ way. na gũtirĩ mũndũ ũrĩ warĩhwo nĩ breaking news, atĩ mũndũ ũrĩ warĩhwo nĩ breaking news. Na gũtirĩ kĩheo kĩheanagĩrwo gũkũ atĩ nĩ niĩ nyuma na ndeto icio ndĩ wa mbere. Gũtirĩ kĩheo ta kĩu. Na gĩtikwambĩrĩria ũguo. Nĩ wega andũ gũkorwo me very sensitive toguo Karo arakiuga, na ũkorwo wĩ responsible, ona gakorwo nĩguo kana tiguo rĩ, na gũtigũhanĩka rĩ, tiwe wĩ responsible We tu kuga. ũbatiĩ kuga. Kwĩna andũ arĩa mangĩkorwo me responsible gũtarĩria. Kũrĩ andũ mendaga kũhiũha mũno ĩkuga atĩ Kenyatta nĩ ahurũka, Moi nĩ ahurũka. Ino gũtirĩ kĩheo kĩheanagĩrwo gũkũ nĩ ugire mbere. Na ahurũka nĩ ahurũka. Ĩĩ. Na ndũngĩmũriũkia. So no wega gũtuĩka very careful, gũtuĩka responsible na sensitive, na kũmenya mũndũ ũcio arĩ na family yao, kwĩna andũ mamwĩgiĩ mũno, kwĩna andũ madipendaga nake. Ũkorwo wĩ very careful nĩ atĩa ũrandĩka. Rĩu andũ nĩ maragũtũmĩra message? Nĩ cia kũnjĩra pole. Ta rĩu ona mamu wao, ona ũmũthĩ nĩguo angĩire courage ya gũka, no ĩrĩa mbere post ĩrĩa yacemanirie nayo nĩyo ya RIP, na nĩ akoragwo na pressure na cukari akĩgwo. Alitoka hosi jana. Nona rĩu wana ũngĩ andũ maroka gwĩka mtandao, ndiũĩ kana nĩ gũthekwo kana gwĩkwo atĩa. By the way, ti funny. Maikare makĩmenyaga ti ndĩra attract kĩndũ, whether views na maũndũ ti wega. Mboti ũtanambia kũrora, imagine, you can imagine post yaku no ĩtware mũndũ thibitarĩ. Nĩ no gakũmĩra ũguo atĩ mũndũ ũrandĩka post ũguo, mũndũ arathiĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo wĩ very Na responsible. Reke ngwĩre, ndanona andũ magĩcoka ku apologize later, tondũ nĩwe waririe ndeto iria itekwagĩrĩire. Rĩu heragĩria andũ acio ũragio rĩu speed nene rĩ, riboti ĩyo nĩ ũkũmĩetereire ĩtahe handũ hetereirwo atĩ mũtireke nyandĩke, Ngũgĩ nĩ ahurũka. Ona kwĩna andũ angĩ makoragwo mandĩkĩte poster magekĩra hena notes thĩ cikoragwo thĩinĩ wa thimũ. Rĩu maga paste, rĩu no copy na paste. O no o no no mbica, no mbica agekĩra. Kagorire akua. Ikeragwo atĩrĩrĩ, ona ora andũ magĩtia mbica ciaku wathiĩ handũ mũhũrwo nao rĩ, nĩgetha mũthenya ũrĩa ũgakinya rĩ, Ona niĩ makahota gũ-post. mũndũ tũkoretwo nake. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa ndũkanani post ona ndakwa ĩnĩ mũndũ akoragwo etere o ũguo ũrauga nĩ ma, no rĩrĩa wĩ mũrwaru aratĩrĩra nĩo ũmonagĩra kũrĩa magĩbuĩria, no njohi ũragũrĩrwo nginya ya 400,000. No mũndũ angĩkua ũguo, Ngai. ai, Tene Facebook mũndũ ũcio ũmũkoraga, Ngai, and this person had strain with, na thaa icio nĩ akũhoire ũteithio muoyo no ũkĩmuma, no rĩrĩa akua nĩ ta makoragwo makĩrega gũgũteithia nĩguo ũkue mone cia kwĩgagatia mathaithwo. Ĩĩ, niĩ nĩguo nyonaga. Yes, and let's do something. Nĩ ũguo tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũ-save muoyo rĩrĩa ũracĩvĩka. No, na no wega kũgweta still, hatirĩ mahĩtia ona mũndũ ũrasupportĩte round 1 gũsupport round 2 rĩu, tondũ nĩ meiguĩra story ĩyo yenyewe kuma kwĩ Karo, na Karo arĩtie nĩ Tabita. In fact, arĩtie harĩa the next of kin nĩ Karo. Nĩ Karo. Nĩwe rĩu wandĩkagwo next of kin. Nĩ niĩ. Ũkĩihũria form cia registration cia Promito rĩ, he handũ ũragio rĩu next of kin, rĩu nĩ Karo Mũthoni. Mwana wene nĩ woire. So mũndũ ũrasupportĩte ti ũru gũsupport ĩyo rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũraiguĩte ũguo, tondũ no wega na nĩ wega kũgweta atĩ recovery yake in fact ni very very encouraging, very very encouraging. Ndarĩ gũkũ niĩ personal Friday ndakũreheire ngeithi ciake, na ũmũthĩ still tũkĩte ningĩ nĩ ũkuona recovery yake nĩ nĩ njega mũno. So it's a matter of time tũngĩmũteithĩrĩria aigue wega, na Ngai nĩ akũmahonia na nĩgetha Karo magĩikaranie na mũndũ wake, wendo wa Mathare ũgĩcokererie. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũhe namba yaku nĩ mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũikĩria kĩndũ especially nĩgetha tũhote kũ reduce bill ĩyo, angĩgũkinyĩra na namba ĩrĩkũ? 0794 790 255, 0794 790 255, Karo Muthoni. Ĩyo nĩyo namba yaku personally. Marĩtwa marĩa mekuma nĩ marĩkũ? Carol Muthoni Mbuthia. Kana rĩrĩ roka bita? Tũtirĩ na marĩtwa. Megũcenjia. Tũgũcenjia, tũgũcenjia. So nĩ wega mafans aitũ nĩ njũĩ the good people, tũngĩhota mũndũ o kĩrĩa Ngai egũkuona, anything kĩrĩa ũngĩona, na ũyũ ndarenda mũndũ. By the way, you meet a lot of Ndĩrenda. people. We are appealing for help. Namba yake nĩ ĩyo personally, mũndũ amũikĩrie kĩndũ, mũndũ ũngĩona 10,000, 20, 30, 100, kĩ ciothe ciothe cingĩcokanĩrĩrio no cigwĩka ũndũ, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. So thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩria. Haina ũndũ ũngĩ ya kwĩra andũ arĩa mamũsupportĩte kaũndũ? Niĩ ingĩenda kũmacokeria ngatho mũno. Wa mbere nĩ Karango, Dennis Itumbi, Jaguar, othe nĩ makoretwo by the way supportive na gũbuatĩrĩra health ya Fita, na mafans arĩa othe makoretwo magĩ support, ndingĩmamenya na marĩtwa inyuothe, no ingiuga mũrathimwo na harĩa ciumĩte icoke nyingĩ, na mũtikanekore na mũrimũ ta ũyũ. Thank you. Peter atakuwa sawa. By the way, oro ngĩthiĩ mũkore harĩa wĩra nĩwe mũrwaru, araria wega mũno, ndarĩ na thĩna, because no harĩa tangĩthiĩ gũcuit ho nĩ tondũ of the privacy ya mũrwaru, na nĩ ekwenda tũmũhe time nake nĩgetha akĩhone na agĩtiritwo na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. So Karo, we as a family nĩ tũkwenda kũmũrehera pole citũ na hone na ihenya, tondũ mũrimũ ũkoraga andũ arĩa angĩ ona ithuĩ othe, gũtirĩ mũndũ ũtakona kaũndũ gake. No harĩa rĩu ihinda rĩtakinyĩte mũndũ agathiĩ akĩrorwo akĩrorwo akĩrorwo. But I also believe there's something that we can learn from this story, atĩ ũngĩkaigua kaũndũ rĩ, stop ignoring. Tetiguo, Jimmy? Ta rĩu ithuĩ ũguo othe twamũtwaraga ruo rũkahorera agacoka, ti mũrimũ twaninaga, nĩ kũũhoreria. Na arabu ona thaa ici e still in denial, tondũ amenya wĩna cancer nĩ kwĩ mũthenya ũgakinyĩrĩra njĩkwo na nona, no ĩno yake ĩrahanĩkire too fast. Rĩu still e in denial, ona arerirwo nĩ agwetherwo counselor amwarĩrie, tondũ nĩ ũrakora araikara akanjĩra, "Unaona nikitoboa, unaona nikitoboa?" Ngamwĩra, "Ehe." Akanjĩra, "Lakini saa zile zingine sinagonjeka na naenda hosi na natoka ije ifikia hapo, unaona?" Rĩu still bado in denial, no nĩ ingĩra andũ we waigua gathĩna, ndũgathiage atĩ kũũhoreria, thiĩ ũnine thĩna wothe. Tokorwo from day one rĩrĩa aiguire ruo twathire na akĩrorwo na tũkĩnina thĩna, thaa ici ndangĩrĩ hau. Na kwĩna andũ maratinda makiuga atĩ nĩ njamba na njohi. Ngwenda kũmwĩra ticio njamba na njohi, hatirĩ andũ cingĩũkĩra na gũtuthũka kwa mara, tondũ andũ nĩ maconcludagi maũndũ maingĩ mũno. Peter, by the way, ndarĩ ya mũgũka na ndanyuaga njohi. Njamba nĩ mũgũka? Ĩ, njamba nĩ mũgũka. Na ndanyua Na njohi? Ndanyuaga njohi. Nĩ wega gũkira arĩ baĩ. Ĩ, Ũguo. Tondũ hena andũ maretua wanjuanji mũno online, makauga ĩ nĩ icio, no ti icio. Mara ma Peter nĩ ũndũ wa kũnyitana wokĩire thĩna ũyũ ekirwo surgery ĩrĩa ya mbere, matiacokanirie indo ũrĩa cibatiĩ. Na nĩ thĩna ũgĩkoragwo. Na nĩ wega kũmera atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa ũrĩaga njamba na ũrĩa ũtarĩaga no marwaraga. No marwaraga. No the no magakua. It's very true. Rĩu kwĩna andũ methaga handũ he handũ o kaũru nĩgetha meke atĩ. Thank you, Karo, everything will be okay, na no tũgũthiĩ na mbere. We request your prayers and support nĩgetha gũtigĩra Jimmy nduge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much. Asante sana na thank you muno, Karo. Na tukwenda gwĩtĩkia atĩ Peter nĩ akũhona, tũgũkĩte nĩgetha tũmwendere wega. We wish him quick, quick, quick recovery. Na by the way, progress yake nĩ njega mũno, ona mũngĩaria nake, progress yake nĩ njega mũno. Ningĩ by the virtue nĩ athire procedure ya mbere successful, ĩyo nĩyo yarĩ crucial mũno. Rĩu gũkũ kũngĩ nĩ gũthiĩ ahonete, no nĩ wega nĩgetha tũkĩmasupport makĩgĩe na magĩkirie By the way, mbere. mũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ Kagoni. Kagoni atũrĩte bara ĩno, na Kagoni gũtirĩ gwatuka atahũrĩire thimũ kũnjũria surgeon alikuja, alisema aje, ngamwĩra nona agaikaikara akanjũria anaendelea aje, nginya rĩrĩa Peter anaria mĩario ĩyo ya kuga ndarona akĩ make it, niĩ ta makahũragĩra Kagoni ngamwĩra kuja ongee na Peter, to rĩu niĩ rĩu nĩ harakinya handũ ona ndĩhete muoyo, ndĩhete muoyo, ũgakora nĩ aratũma. Ona we ũrĩ o Na no mũndũ. Ndingĩmuonia rĩu niĩ ngamwĩtĩra mũndũ ta Kagoni amwarĩrie, na nona Kagoni ona oka hau nĩ makwaria, ona bado financially nĩ asupportete mũno mũno. Niĩ no nyende gũtuĩka member wa Promito. Rĩu mami nĩ ũrarĩ member wa Promito, rĩu nĩ ndatuĩka. If that's how we are going to be taken care of. Namba yakwa ya thimũ nĩ njĩkĩrwo. Angĩkorwo ũguo nĩguo customer anjũ maroraga, yani gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ehana kandi ĩrĩa ya NHIF, atĩ rĩu agakwĩra we member wa Promito na warwara nĩ tũrĩũkaga gũkũra. Mbere ngwĩciria nona kuma ndĩ ĩrĩa Peter admitirwo, Kagoni ona ingĩtua kuga atĩrĩte rita rĩmwe na arĩ busy, no thikũ ici ciothe akoragwo bara-inĩ. Nĩguo mũrora customer anyu. Thank you so much. Asante sana. Thank you, Jimmy, for standing with this family. Thank you. Na ithuĩ tuga tugeragia harĩa tũkũhota, kũu kũngĩ tũgatigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo akĩhonia na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra twana hamwe na ithuĩ. I know nĩ tũgũ-support harĩa tũkũhota, nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na kũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ, na tondũ rĩu Jimmy ndangĩkĩra advert, nĩ wega tũkũririkanie atĩ Promito marĩ o kuo na no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩgwakĩra. Ũrabatara gũkorwo wĩna 30%, 70% makũnengere, nĩgetha ũgĩe na gwaku. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, mahũrĩre thimũ ciao kũhetũkĩra 0729 506 506, nĩguo hena advantage ya gũtuĩka member wa Promito. Ona ũngĩrwara kana ũhiũhe mwĩrĩ, wahũrĩra Kagoni, everything is sorted, na twĩna mũira haha. Thank you, tũrore hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you.